magitetia gucerithirio kwa mishara yao. Arwaru kuma Ng'ongo na Ng'ongo riu marathie gucaria motungata thibitari-ini cia andu kiumbe. Aingi makiuga matingihota kuriha ngarama ya urigitani kuona iri iguru makiria. Ngina wa Wandurwa na riboti ino. Bica ici cia kamera ya thiri ironania uria maundu mahana thibitari-ini nene ya Thika thutha wa arigitani kuiga mirothi o hakuhi ciumia ithatu hituku. Ite ici iria cikaragirwo ni arwaru citigitwo ciri utheri na otiga andu eri kana atatu maroneka magicera haha na haria gutire mihang'o ingi irathie na mbere thibitari-ini uyu. Kihingo-ini gia thibitari tugacamania na Mary Jerry. Mami wao wa ukuru wa miaka 91 ni gatagati ka arwaru aria monete thina na ruo kurumirira mugomo uria ukoretwo ugithie na mbere kuona ari na kironda kirabatara gukorwo gikirorwo mahinda kwa mahinda. Oka no ihige kirirwo kuguru ugicuguria uguo na ndari undu ungiekagwo ona kana kino hairwo fen kilo uguo icio nicio ndawa agacoka akarwara kironda ni undu wa gukoma kironda kinene muno ha githiite uguo ungiikia ngundi ingire ho thiini na gutire guthondekwo. Thutha wa kwamba kambi ciumenya thibitari-ini uyu mami wao atari atangikirwo mwisho arerirwo amenye uria ekumutwara thibitari-ini ungi kana ainuke nake akamutangikagire mucii. Riu ndirerwo ndimuoe ndimutware kiria kwa mbeca na ndire na mbeca. Otajeri arwaru angi makoretwo na ihinda iritu thibitari-ini uyu kuona mahunduragirwo kihingo-ini ona mena ruo kuona gutire mundu wa kumatangikira. Gutire na arwaru maroka tondu maragiuka na gutikire na ndagitari tondu wona moka irabidi andu acio mathie magethe huduma private na andu acio arakora mundu ndari na kandi ndare na otherwise wakora mundu ucio nino kana ruo rwake. Tiga arwaru atare wadi nyingi itigitwo ciri utheri aria marikuo magitangikirwo ni marigitari arutwo aria mahetwo wira thibitari-ini uyu. Atumia aya magoka guciarira guku moka guku makaingatwo mataneti aria mekuo mutigirite kindu andu ere kana atatu o aria ciana ciao ciena thari na ona maheo rutha gutiri andu angi meku thiini tondu arwaru matiramukirwo. Kaunti-ini ya Uasin Gishu makiria ya arutwo 81 a gikiro gia clinical officers thibitari-ini nene ya Moi onao ni maigite mirothi makiuria thirikari kumariha mushara wao wa mieri 3. Maafitha aya marokire gutabania mururungano tauni-ini ya Eldoret kuria mamenereirie thirikari makiuga makoretwo makiheo ciraniro citahingaga. We've tried dialogue with them. We've talked to them for the last 3 months as union officials, but there's nothing forthcoming. And the letter dated 8th of June indicated that we have to be paid a stipend plus COVID allowances. Maya mokite oriri kiama kia ataramu a urigitani KMPDU kenyitite baru mugomo wa kiama kia arutani a university wegie marihi ma ataramu a urigitani. Hindi ya gikaro gatagati ka ngwataniro ino na maafitha a urigitani aria ni arutwo university-ini ya Nairobi, ngwataniro ino riu ni yuritie arigitani othe kurugamia motungata mao nginyagia riria makaheo mwerekera. Oho andikithia thiini wa honge itiganite kurugamia motungata mao thiini wa thibitari nene ya Kenyatta na Mathari. Ningi amemba othe a ngwataniro ino kurio makagia na gikaro wa gatano kiumia giki niguo kwaririria ikinya riria megutacukia. Handũ-inĩ ha Kameme TV titagogena wa Wandurwa. Kuma riria king'uki gia COVID-19 kiaingirire guku bururi-ini na guthararia maundu maingi mamwe wamo ari muingi kwaga kwiyumiria uria kwagiriire kuheana thakame. Thina uyu umanite na mathukuru undu umwe na makanitha gukorwo mahingitwo kuria andu magomanaga kuheana thakame gukorwo mahingite na gucungiriria unyihu wa uheani wa thakame. Undu uyu ni utumite kugie na unyihu wa thakame gitaro-ini kia Mount Kenya na gikiro kinene. Waithira wa Kihara no horo makiria.
King'uki kia murimu wa COVID-19 gikoretwo gigicungiriria mathina kiodorita guku bururi-ini kuria mihango ngurani yambire kurugama itanya-ini ria kurigiriria muingi kugwatania na gutambia murimu ucio. Uheani wa thakame ni umwe wa maundu maria mathararitio na njira nene ni king'uki kiu amu kuria muingi wagomanaga kuheana thakame ni kwambire kuhingwo ta mathukuru na kanitha, undu uria wacungiriirie aria matwarithagia kambeini cia uheani wa thakame kwaga kundu gwa gutabaniria mihango iyo. Kama painti 50 hivi, na tukiweza hiyo itaweza kuwa inasaidia sana. Tunajua kuna upungufu wa damu, hasa kwamba damu utolewa kupitia mashule. Shule zetu zimefungwa sote katika nchi kutokana na janga hili la corona. Tangu mwezi wa 3 hadi sasa hakuna pahari kumekuwa na kukusanya kuokota damu. Thina uyu ni ucungiriirie gitaru kia Mount Kenya kugia na unyihu wa thakame. Niguo kuhurana na unyihu uyu gikundi kia Lions Club kaunti ya Embu ni mabetie kambeini ya kuria muingi berutire kuheana thakame, makiuga kaunti ya Murang'a, Kirinyaga, Embu, Isiolo, Meru na Tharaka Nithi ni mwe wa kaunti cia gitaru giki iria iri na thina uyu. Restrictions zianze kulegezwa kidogo. Tunaona ya kwamba tunaweza kuwa na hafla kama hizi miji tofauti tofauti kama Embu ikiwa ya kwanza, Chuka, Kirinyaga, Kerugoya na hata Meru na Nyeri. Hizo eneo zote ambazo ziko under Regional Blood Transfusion Center. Nituraiguire kwina unyihu wa thakame mathibitari-ini na nikio turecirie gwika kiundu giki. Lions Club International wiki ino mena uhoro ucio wa kugorota thakame ni urekika kundu kungi Nairobi, Githumo na Mombasa, na nikio na ithuĩ twĩ gũkũ. Magitabania mihango ya kuhothithia thakame kaunti-ini ya Embu, murugamiriri wa mihango ino Makaraka Muthu oigite bururi uri ugwati-ini ni undu wa unyihu wa thakame, kuona akenya ingi aria magibatara uteithio ucio mari ugwati-ini wa kurwo ni mioyo yao na njira ya raithi. Andu ni metigirire na matithia kuruta thakame, no riu turakena tondu ni githiete na mbere na guthie thi, na nituoria andu meyumirie niguo mathie na mbere. Riria king'uki giokire tikuga mirimu ni yathirire, mirimu iri okuo. Mwini wake Ndagitari John Muriithi kuri na mwihoko wa thakame kuongerereka guku bururi-ini angikorwo muingi ni ugwitikira kwiyumiria kwirutira kuheana thakame, kuona riu kuri andu magomanaga ni kwambiriirie kuhingurwo. Siku ya leo tumeona kulingana na vile mpaka UN wanaomba hii mwezi ya 11 ya mwaka iwe mwezi ya kutoa damu, kudonate blood kwa wale ambao wako hospitali na wahitaji damu mingi, tuweze kuja kujitolea hapa. Bururi-ini ukoretwo ugomeirwo ni wagi wa thakame kwa ihinda iraya, maya makiumana na mateta mati thakame iria muingi uheanaga icokaga kwenderio mabururi mangi, na oho thibitari ngurani cia gikiro kia iguru guku bururi-ini cikiendekithia gukorwo cigomeirwo ni unyihu wa thakame. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara. Muingi wa wadi ya Kiamaina gicigo-ini kia ubunge kia Bahati kaunti ya Naikuru uri na gitumi gia gukenerera thutha wa gutambirio mai ma kunyua hakuhi na micii yao. Kwa ihinda ria miaka 40 muingi uyu ukoretwo kiumagara thabari ndaya cia gwetha mai ma mahuthiro micii yao. Mubango uyu wa thirikari ya Naikuru ugitanywo kunina minoga ya iria ikoretwo ikigumira muingi wa mwena ucio. Ni andu a ruriri rwa Shona aria marurunganire imwe kwa imwe nginyagia bunge-ini ya kaunti ya Kiambu, na thutha ucio nginyagia wabici-ini nene cia kaunti ya Kiambu kuheana mendekithia mao ma kuria matamburo ta a Kenya aria angi. Ashona aya makinyire guku bururi-ini marita missionary kuma bururi-ini wa Zambia na gukinyiria riu mongererekete nginyagia andu matanyiheire 4,000. Na ni undu wa guikara gutura na angi guciarirwo oro guku bururi-ini, aingi ao riu ni marahota nginyagia kwaria ruthiomi rwa Gikuyu.
Mũrũrũngano wa ũmũthĩ ũgĩũka thutha wa mbunge ya Kiambu kũhetũkia ndereti ya mendekithia marĩa maheanĩte matambũrwo ta Akenya arĩa angĩ na maheo ibandĩ. Na mbunge nĩ yarĩrĩirie ũhoro wanyu na tũkĩhetũkia motion ĩrĩa yoririe thirikari nene ĩmũrore na ritho rĩa tha na ĩmũhe ũraiya. Na nĩ ũndũ wa ũguo aingĩ anyu nĩ mwanjĩtie kũheo birth certificate. In the spirit and in this narrative tunapendwa ya kwamba we are bringing Kenyans together. You are as equal Kenyans as we are. Na tukiletwa pamoja, you also need to be in that group ya kuletwa pamoja. Maugĩte makoretwo na ihinda iritũ nĩ ũndũ wa kwaga ibandĩ na kwa mũhiano magaikio ngono, kwaga mawĩra, na makiuga ona makoretwo magĩteithĩrĩrio nĩ Akenya arĩa angĩ kwandĩkithia ciana ciao thukuru-inĩ nĩguo ithome. Sasa tumekuwa na maisha magumu hapo nyuma kidogo, ambapo tuliweza kupata matatizo ya kufungwa, wengine hata wamama wetu kupata watoto wakiwa jela. Hapa ndio tuliambiwa na prophet ya kuwa tutaishi hapa na tutaendelea kukaa hapa kulihubiri Injili. Kuona amwe ao ona nĩ mahurũkire o makĩrũmagĩrĩra kĩhoto kĩao gĩa gũtambũrwo ta Akenya, nĩ morĩtie thirikari ya Kiambu kũmateithĩrĩria gũkinyia mendekithia mao mbunge-inĩ ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na mbunge-inĩ ya Senate nĩguo maheo ibandĩ na mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera makinye mũthia. Twamũthaitha tũroiga oi tũteithiei, muone nĩ mwatũteithia ithuĩ na ciana, tondũ athe aitũ arĩa mokire gũkũ othe nĩ makuire nĩ atigaire. Nĩ mendekithia mamũkĩrĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ gavana wa kaunti ĩno Ndagĩtarĩ James Nyoro, hamwe na mbunge ya Kiambu ĩtongoretio nĩ Speaker Stephen Disho, makĩmerĩra gũkinyia mendekithia mao kũrĩa magĩrĩire. Tũgũthiĩ na mbere na kũmũnyita thabarĩ ya nyũrũ ũcio mũthiĩ kũrĩa Senate, mũthiĩ mũrĩngie mũcoke mũhoe. Na nĩtũkũmũnyita na tũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ, na inyuĩ mũrĩ andũ aitũ tondũ mũrĩ Africans ta ithuĩ, na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kuuga atĩ mũtirĩ na bũrũri. Inyuĩ mwĩ na bũrũri na bũrũri wanyu wĩtagwo Kenya. Ndũrĩrĩ ingĩ iria kĩhumo gĩacio nĩ nja wa bũrũri no cikoretwo ikĩenda kwandĩkithio bũrũri-inĩ nĩ hamwe na Ahĩndĩ na Amakonde. Ona gũtuĩka Amakonde nĩ magĩire na umithio na makĩandĩkithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangeci. Thengio Kĩmani Wangeci nĩ gũgũtũtirihĩra mohoro Matuura-ini, na ndĩrerwo hiũke narua mũno makĩria thome ndũmĩrĩri cianyu iria mwakorwo mũkĩndũmĩra kũrũmĩrĩra ndaĩrĩa ngũkũrĩtie ciana ciakwa ciĩhumbĩte ngũbia ndune, na Simonzo Akimsi ũrauga nĩ kĩbiriti Asha, Mary Shicks Asha ti kĩbiriti, David Kiari ũrauga mũratwĩrorera mwĩna andũ acio othe, Thuo Bless na Samido othe, Penina Mũthoni wa ndũgamano miura ya Bebe Asha, James Kameme kĩbiriti Asha, Moses Ngugi wa K West Asha, Anthony Kinyanjui tamakati ndigari cia GSU, ona he mũndũ Regina wa Mũkorogo wandĩkĩte ihũa ũgwĩteku ngũkũnengereria macokio, na macokio ma ndaitũ nĩ ciana ciakwa ciĩhumbĩte ngũbia ndune, macokio tamaka nĩ njogoo. Thengio mũno makĩria nĩ gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro Matuura-ini, na nĩ wega mũno makĩria nĩ gũkorwo waranĩirie na ithuĩ. Macokio nĩ njogoo, thengio mũno makĩria. Mathaa ma thaa ithatũ mũgũkorwo mũkĩnyitanĩra na Nũngari wa Kamau thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ, Ngai kwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni. No ukorwo na umati ni bengi ya Equity ĩrakũhũrĩra. Rĩrĩa tũrakũhũrĩra tũrĩkũhũragĩra na namba ĩmwe